Good. Tugethina mbere na dereti tuna na Hassan Gashohe Mwerege ni MCA wa guthuro na tigiti wa Jubilee kuri Gatanga Muranga. Lero gwethia muno ni nominated MC uletwa Karo. Ajira kama usi hi to my colleague. Tutafanya kazi pamoja. Thank you. Ndagithika mheshimiwa Karo. Niguo. Na wako ya Kigumo constituency. Aya Waweru niwe Secretary General wa Muranga County Taekwondo. Aruga gwire mucirie muno horo wa guteithia na mathako na muno maya ma Taekwondo tondu andu acio matiteithagio andu a mathako thini wa Muranga. Ni turabanga bwana Kamau uhoro wa youth and sports. By the way turathondekire ministry ya education, youth and sports. Turanyitithania cieri nigetha tondu mostly andu aria makorwo thini wa education sector, they are the youth and they are makorwo thini wa games muno thini wa mathako muno. Na ndirona na ndacokeria mheshimiwa Habire ngatho tondu ni araoneka ena kaundu kau ka uyuthi ucio rathurirwo na no uratutongoretie nginya guthi ndaka-ini marathon. Koguo niturakena tondu niturona this time nigukorwo mubango mwega wa yuthi tondu mheshimiwa waziri witu wa githomo bwana Nyagia ni guteithiriria yuthi na maundu ma githomo mena officer witagwo Njai na andu othe ya education sector ni meguteithiriria andu a yuthi ni undu wa maundu macio. Bunge yo ngira ari kuya county ya Murang'a irari na inegene ringi muno governor ni arutwo anga gutari anga guthire ni nyomo ko muhana cio kana kaundu ndacokire kuria rais twathi kuria assembly ri he undu ndacokire kuona ni ngithurwo na Wanjiko wa Gatanga anjirire twaguthura na tutikwenda mbara na governor wa keri nduri hindi ungikorwo mutari na uciano mwema na ogwo bugite na governor mucoke mutuika mundu mureragiria wa Gatanga kana wa kuria kungi tari nguri example tari tungimenana nawe ri ngorone ni governor ri ingigiuka gwakue unina wina miaka ena na njurie andu a Gatanga muriega MCA wanyu no guku no ngwenda tu ndimuwi kai ile yo tibara nditu muno ni bara nene ta utagiyota gwikate utagiyota gwitiria koguo kaba gwikara wikare hakuhi na munene waku ora gukwirite maguta magiranetio na kaba gwitikira the other thing ithu tire na bara na governor witu kiria turenda aturutire wira uria kwagirire tumuhe environment njega ya kuruta wira tondu wona twajiriria bara na kaundu ndirareketie kunuti impeachment issue raigwa ciothe gutiri kundu kungi kwari nyingi tiga central ni andu itu niki na kuria kungi ndiraiguite mathina macio nitumenye atiriri gutiri fata wa kurehe ngahi hathini wa county citu reke turute wira tunyitanite tu MCAs na executive kana registration assembly na executive nigetha tubote gutwarithia county itu na mbere wapiganapo fahari wawili nyasi ndio inaumia na nyasi ya hagire tu ni Wanjiko yo ne point ijaga hena mundu rauga atiriri thina uria munene wi gikoyo-ini kana county ici ni ati riri turathuranaga tugika ithurano inyu ateti kana atongoria ni mwagiraga andu moke gwikia kura taru tuge nie na Gatanga ngoro ndarehire andu no ne wahotire no mya riu nie ndige githurano-ini ndige na mayo mane makurehe andu aria ndarehete hau he guthia tegithe munene ndekwaga kura nikio turoka matura-ini etagwa boiku makawa west very good nikio turoka matura-ini na nikio muthenya wa kana tugakorwo area ya Gatanga constituency nigetha maundu macio mothe athuria itura na ndore atongoria ni moi ni amathire aria marutirwo Gatanga taru ni ndiramenya he andu marutirwo area ya Shomobathi ta ithatu ni ndiramenya he nangi mathuranagira Juja constituency arage Thika constituency andu acio na kunangi bado marutitwo na nja makarehwo Murang'a county taru Gatanga gwitu ukarutwa andu na kumakara ndino cio wikuo guku andu acio ni maramenyeka na nikio turoka matura-ini nigetha tugie list yo twina governor witu nigetha kuma hauri tumenye ikinya riria tukuya twina Murang'a professionals aria maratuteithiriria na Murang'a business community ona no maratuteithiriria uria tugwetha kura cia munene nigetha maundu maya mothe fata witu ni haria ireveini
tugakorwo na kura nyingi ona gukiro ya tware nacio icoke kuona digiri okuone digiri tukiro tukuwe nacio tugitware Nairobi Bomas kana kuria tugakiro tucikuwe naki no fata witu ure we mbere nitwambe tuitie kura kuria guothe iri ntukamenya aya ne Murang'a business community ona ningire muhuri wa biashara wa Murang'a wanyita na demuhuri wa biashara wa Murang'a ri no ngorwo na kiharata giki ndina kio no ngorwo na nderu nene kana nyenje ngoretwo nyenjetwo gutiri nditage katia gutiri nditage korohana patane ngorwo atiriri ya hurira biashara ku Murang'a nitutige gukuo no higo ngiturenda gukuo business community na Nairobi no ahuria biashara mundu tago jogu wa Njoroge andikesema ciarajira ngori tigacuhi no wira tu kuria Gatanga no wira tu gutiri ndu ngiciroganite ya munene gavana Mwangi wa Iria tuga no wira tu haya wa boy wa Githura arajira ngori kana Murang'a ni kuri MC wake makegetiga Jubilee ni kuri kwina maendeleo chap na kwina DP no icio ni ciama iria affiliated na kiama kia Jubilee ruo mwa wana wa minority leader asa thini wa katiba ri gutingigea minority leader wa wewe wikiube we mwenyewe murieri no ginya mukorwo mukinyitie threshold ya 5% mukoro muri andu tatatu tari gwitu ni 53 neguo mukoro muri andu atano wanyita 5% of the total number of the MCAs nigetha muheo minority ndugiko minority waku wewe kabisa wega MCA maitithirio tuko Msia Murang'a icio ni propaganda muhetire kweduma ni propaganda ndarokete kuotha imwe ya Ruciini no ni hari na kaundu kare na injection ya igoti ati MCAs aria nominated matikehitithio no igoti inene ritiathondekete magoti magutua macira make ma gisiasa haya ndacokerio kiria ndetura tukoragia mundu wa guthuka handu a mithoma aretwo Miri mukurwe kama utori ya muhesha tiri thini wa atumia 16 gutire mutumia ona umwe wa Gatanga ungira nominatirwo Miri kuma mukurwe marari kuo na egana afata ona amwe marari listini mareherio itingihingia bugi ona yo ngigia mburi ciaku ciothe na nicio the ni njega na ni noru no renda mburi imwe kana igiriri uguthii wikirite icio igiri ithatu bugi rucio roke ningi ugekira icio ingiki bugi ndo itingihingia ona muthenya umwe andu Gatanga moragie koyo kiega itingihingia bugi atiriri ndiramenya wira mutie murajiriria ga nundu wa githurano giki twetereire no andu ni marori horo wa tubarabara horo wa mai maundu ta macio ngimera atia ningumera meterere tondu tutire turaform thirikari ya kwagirire tondu actually ru ginya tha ici tutire turathondeka kindu gitagwo sectoral committees and select committees na wona twathondeka nitukwambiriria guthondeka maundu macio ningi thirikari ya county ya Murang'a ndiraje guturehera maundu maria marenda gwika citagwo policy papers nigetha tuciote gucirora na gucihitukia nigetha maundu macio mothe turore haya thank you no wagithio ni your sister uretwo wa boy kumarwegetha ndagithika muno wa boy Pastor Teresa araganera nyita baru uguo ngugete tondu atongoria mwe mathura supporters a gukorwo mari iticio cia kunominatwo aya mundu ginake ajira MC akunominatwo manominatagwo ni kiama nundu ucio mundu athia kuria gutungata maundu ma kiama niguo undu ria we wa bata mundu uretwo atia mundu wa kugeithia muno na ngwire ati andu a Gatanga makaumira kumira ndo wa corona wasiwasi thank you ndirona ngiro njitane MCA agatondo negotari MCA za agatondo njona Samuel tukumatheka ni akugeithia muno no kia mwicho nigetha guohore Gatanga ti haha ri ni mundu roga MP wa Gatanga ni waregire gutwara maritwa mandu wa Gatanga makahe nomination icio citagwo siasa na mheshimiwa wetu wa Ngugi engineer mheshimiwa witu ni atwarite maritwa na uria watwara maritwa uria gwathire na mbereri
ithuĩ tũtiũĩ tondũ ona nĩ arateithagĩrĩria ũrĩa tũngĩbuata ũhoro ũcio nĩgetha ũtuĩke no kũgĩe na mũtumia ũmwe wa kuma Gatanga no rĩu harĩa makinyĩtie tondũ hena kĩrĩa na kĩci igoti-inĩ niĩ ndiũĩ koguo ũrĩa tũngĩtua nĩ atĩ tweterere twahota kũgĩa kanya na kangĩkĩaga rĩ tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia nĩguo okay ũrakũria ũrauga nĩ ũteti no ndarigwo atĩrĩrĩ tondũ harĩa ũkĩngĩ gĩoka haha kaĩ atumia Gatanga kenu ta rĩu Mĩrĩ arĩ ndonyo cagera rauga atĩrĩrĩ hĩndĩ atumia marokĩte State House atumia kĩndũ 15 gũka gũcemania na mũtongoria President Uhuru atĩ gũtiarĩ wa Gatanga atumia arĩa matwarirwo State House ti Gatanga kwarĩ nao atumia a Gatanga mũramo kwarĩ nao mambe macoke barangi mamenye atĩrĩrĩ kwarĩ na atumia a Gatanga ũyũ arauga ona no ngũgwetere atatu na kwao mĩciĩ ni Justina Wanjiru wa Ndung'u na njoke ngũgwetere Mĩrĩ Mbura wa kũrĩa Ithanga ni Ithanga no nĩ mũramĩenda mũno asa andũ acio no nginya tũmaempawe tondũ nĩ matũrĩte monete ta matetwo na Justina ndwa Ithanga ucio no wa Mũgubo-inĩ ward koguo kũrĩa magerire na ũrĩa mathire rĩ ono Gatanga gũtekĩrĩ na atumia aingĩ rĩ rekei twĩtĩkĩre tumĩre harĩa mũstari wa mbere nĩgetha gũkĩgĩa kaũndũ rĩ tũkamamenyithagia nĩgetha mathiĩ na mbere ndemu ĩno ĩkoragwo gwaku ndemu ya Ndaka-inĩ asa no ĩko ĩrĩ ithona Inioro magwakwa na ĩhuĩte mũno nĩ ihu mũno na ona rĩa tũrathiĩte mahenya kũndũ kũu andũ nĩ maronire ũrĩa no ũngĩgĩkĩra magũrũ ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩmotho ũgereire ndemu thĩinĩ kagũtarĩ kũru na maĩ macio no amenya no magĩũkaga nginya Thĩka koguo nĩ ũrakora nginya Thĩka gũtirĩ maĩ koguo twĩna mbara nene ta kaunti ya Mũrang'a tũkĩgeria gũcokia mĩtitũ itũ tondũ kũu nĩkuo Abadeas nĩkuo maĩ maitũ maumaga na nĩ matahie mũno makĩrehwo Nairobi koguo na inyuĩ mũtwethere kanyamũ mũtũneage Mũrang'a kaunti ngwĩciria Gavana Sonko nĩ aigua nĩ agwĩka ũguo reke ngwenda gĩkemo na Hashon wĩre andũ a Gatanga o kaũndũ kwendeke mũtu wa mbere nĩ gũcokeria andũ a Gatanga ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmatungata mĩaka 5 ndĩrauga ũhoro wa mĩaka 5 tondũ ũyũ nĩ ndĩ na guarantee nayo na ndĩramera nĩ ngũmũrutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete na maũndũ manyu nĩ ndĩrĩ matwaraga kũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa kaunti itũ ya Mũrang'a wa mbere gavana witũ Mwangi wa Iria etiarĩ gũtũrutĩra wĩra na nĩ ndĩramũrĩra gĩtĩo tũmũhe support ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ndarenda kura rĩngĩ gavana thĩinĩ wa kaunti itũ ya Mũrang'a no tũkĩende atĩrĩrĩ angĩkĩrĩkia hau rĩ atũrũgamĩrĩre handũ hangĩ mĩaka 5 kana 10 ĩgoka koguo tũmũnyitĩre tũmũhe support atũrutĩre wĩra na kuma hau nĩ ndĩramenya maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra ona tũhota gwĩkora ũtongoria-inĩ wa national government thĩinĩ wa mĩaka 5 ĩgoka wona twanyitĩrĩra gavana witũ wa Iria wega wa kerĩ nĩ ngũgeithia andũ othe a Gatanga handũ marũma tondũ nĩo maheire gĩtĩo kĩu na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga no ndĩmwĩrire Ngai amũrathime Ngai amũrathime Ngai amũrathime thank you mũno asante sana thank you wacoka mageithie mũno nĩngũmageithia nĩngũmera njamba ya bũrũri ĩrĩ wa niĩ ndĩ wathie na ũ ona tũkĩrĩ hamwe thank you ũcio nĩ MCN Hashon Gacuhĩ Mwĩrĩgĩ na wakuma kũrĩa Gatanga ward ithaa rĩa thaa igĩrĩ nĩ rĩakinya na Njoroge wa Gĩthĩnji aranjĩra thutha wa kwĩnĩrwo nĩ Kagoshi Full Gospel Choir na gũkorwo na pastor kuma kũrĩa gwa kanitha wa Deliverance makĩrora ũhoro wĩgiĩ kũramata mĩciĩ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca kĩhiko-inĩ nĩ tũgũcokera tabarĩre no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ titagũkũ kumagwo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ati pole sana kwĩ family ya Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao through a road accident twĩ hamwe mũno na ithuĩ twĩ county assembly ya Mũrang'a nĩ tũbangĩte kũnyita